Asante. Thank you. Thank you. Eda kuno kidia dumuno muzi. Mwana yale ato meda ko heo gitio kiao. Tire gutido ke maroga rogidia. Tire gutido ke mera wa imoko iguru. Tire gutido ke mera geidia imwana ya kumio. Yani mwezi asimutira geidia lero. Aya geidia imwana ni torogo sho. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Gora kwa nege numuno. Gora kwa nege numuno. Netodo wa my brother. Mwita my brother. Ndio mwita kama mwana pili wako. Na kaliaro kutulia mwana. Rugano ruitu na muthuriu ni matene na rutina mbiriria thaici uria rujigua makiuga ni manjui na ndathikiriria kiria mauga ngamenya acio matinjui no he mundu ngicemania nake akiaria njuge ucio muthikiririei tondu uguo wothe arauga ni uhoro wa ma muthuriu tumite nake kuraihu muno he hindi mwanjiraga Ngai agakurathima ngamuria how who where how waire nyumurekera no maundu maria ndageragira hindi iyo ona ine ndekiraga hwai no wihoke kuwa Ngai ni munene muno tondu haria twari hindi iyo tiho umuthi turi Wekondo turathi. Leo ni gikeno gia pamoja na umuthi Rev Maina wa OTC. Ndio vile kusoka gwita bishop. Ondo kanitha witu abona again ndukire nayo. Gutiri na bishop mukire u. Uria mwathani abaraletie kemera gike ni uriko. Na githe iti bishop. Mwathani witu rogoco. Muthuri uyu uri. Ido aeliki. Apart from gukorore mwade bise muno nijiguaga no wega nyonene murata wakwa kahinda tondu ndukanariga ni gukuria mumite na mundu na nikio getuma njuke ndengerete muno tondu onake ndanamwita maundu-ini makwa na goka tengerete mundu wana gwika wega onawe wona kanya mwikage wega urira Rev Maina wa OTC ndo wakere Ngai akamurathima na njira nene muno na muthuri uyu moko make ni maria makurathima Ngai tukahera mundu ihwa hindi iria emwe undu ucio ni muno cikiario mundu ataraigua no moko ma muthuri uyu ni makurathima na ni tondu umuthi
ndira gale brand kamwira oro wa MC muno thiku icio ndiratiga ndirathie ndewehereire hanini no MC ya umuthi tire twikaga ni MC ya gwakira Ngai nigetha nake atengerera gake gwitu haha iguru hari andu ingi muno mekuinuka na micii haha ndũngĩtinda kwa Ngai nake age gũteng'era gwaku kĩrĩa gĩothe mũkũruta tondũ mũraruta na wendo nĩgetha tũthakarie nyũmba yake ũguo noguo gũthakaria mĩtũrĩre itũ. He is so faithful. Na ugaga mũtikaheneke niĩ mwene ndinyũrũragio Ngai we mwene atĩ kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩendaga atĩa mwĩre ũmũthĩ tũka kũhanda na tũkũgetha o gũkũ tũkũgethera o gũkũ Reverend mũndũ ndũkagĩa na pressure Ngai nĩathanĩte haha ndatoka magongona maingĩ na reke ngĩkwĩre gĩkaga gĩkĩhoro ĩkinyĩte hau wewe kusema ukweli wewe ni nabii wa Mungu wewe Korea leo wazela event huko hizi nikenda na nemo ihorete nuona magongona maria tukaga haha nuona athina acara hari mundu ukoragwo agithamba nigetha oke ona akikwende nindire kuhendia mwiraga 6 ndathi Igongona mukarigwo niririku riu guku tukanitha kiu riu muthi tukurekereria andu na ngurubu ya mbere ĩrĩa yokire tene yarĩkia kũruta tũtikũmĩoha mũno nĩgetha ĩtĩkĩria ciangĩ nao moke no arĩa matarĩ na kũndũ marathiĩ tũikara oko no mũndũ wa kanitha gwatuĩka ũũ rĩu nĩ mũnabii ũraria TMC ona maruta ũgaikaroha mwathani witũ arogoca nĩ mwĩharĩirie twakĩre Ngai nyũmba Sati Majora Ngona nĩkwĩyarĩte ena rwĩmbo rugaga wahotanĩrwo mbara-inĩ Ngai mũkĩre tuge itungo ici nĩgetha twera-inĩ nĩtiwega twĩra ona hena mũtumia mũrata wakwa na nĩnjũĩ atĩ na nĩnjũĩ aracoka bũrũri wao gĩthaa gĩkĩ
Ndio tunataka pesa. Tunataka pesa hanini tukaina niguo. Tondu kanitha wakagwo nĩ mbeca na rwĩmbo nĩgetha naguo hinya wa Ngai ũikarage. Rĩu mũtumia ũcio wĩna ihenya ma ũcio nĩwe kũhe wa mbere ũkama mamũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũyũ ndaratimwo nĩ forward. Tayĩguo maũndũ marĩa tũrĩaragia mĩcemanio-inĩ itũ atĩ ndĩna ndege ya thaa 11 njĩtĩkĩria ndeng'ere. Mũtiraigua atĩ mĩcemanio-inĩ yanyu mamenyerete gũkũigua kiuga nĩ ngũtigwo nĩ ngari cia Maina na forward. Maũndũ marĩa marĩtuĩkaga kuma ũmũthĩ mwana witũ ihinda ndigatigwo nĩ ndege. Ngai etĩkĩre gũkuo nĩ ndege we akwagĩre ya gũgũkua. Toka na nĩngwenda gũtapũkĩra thimũ gĩkĩ gĩa gũkuagwo nĩcio maingĩ. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ama nĩtwatĩtagwo Wanjirũ. Nyumĩte gwitũ na ndĩtagwo Thaya kũrĩa. Nongerereke, yũkeneke. Nĩ haretwo araciruta. Arathiĩ akandehera ngĩ tũkinyĩte 62. Ĩtuĩka tũkinye 63. Ũrĩa tuongerereke mũũri. Ũyũ onenge nengererie. Mwanake ũyũ ndakinya tũhe ngiri 10 na karamu nĩagũra ngiri. Arata a nyina mahinga o harĩa mũrĩ rũgamainĩ. Ta mũke haha. Wa Maina na wa Mwangi na mũirĩtu wake. Na mwanake wake. Ũkai haha nĩ mũretwo na wahinga. Ũyũ nĩ wendo mũnene mũno. Taigua nyina wahinga. Mama Hinga nake nĩ atũhe 30,000. Tũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũceici. Mũtumia mũrata wake wĩtagwo Lilian Maina wĩra nake amũtũmĩra 3,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Kaigua maniki haha thimũ-inĩ ningĩ nĩ akuongereire ingĩ 6 iria ciuma 30 + 3 33 + 6 39 ĩtiguo. Haya ũigue nyina wahinga kana ndũngĩenda atuĩke mũrata waku ĩ mũrata ũmwe wake wa nyina wahinga ningĩ nake oka atũhe ngiri 5. Rĩu koguo tũkinyĩtie 44. Ũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũyũ mwanake wake rĩ mwanake wake na mũtumia wake nĩcio icio nĩmekũmuongereire no kana mũkũmanengera nĩgetha mahotane kwandĩka maũndũ marĩa mamagiricĩirie. Kama no ngiri mwena mũtumia mũndũ amakaga date wega nĩthandika matigũkĩnengera ngiri ndĩndamũhora ũrĩa gĩthiĩ gĩthiĩ na karamu kamwe nĩ mũndũ cenjanagia nyaka ndakĩhĩtia ithĩ karamu githĩ ti kamwe famĩlĩ-inĩ ĩyo. Ũyũ nake rĩ nĩ mũtumia wa mwanake wake ũgwĩtwo Hinga nake manake nĩoka na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ.